Mwega. Ndi mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Na rĩu mwĩ gũkũ. Nĩ mũraraugirie mwaka wega? Mũno. Saturday rĩu Friday mwaraugirie mwaka kwa inyuĩ? O mũndũ gwake. O mũndũ gwake. All right. No nĩ mwagĩetereire mũkĩrũge. Mũgĩkĩona mwaka nĩ warũga na mũkĩrora Ngai ũrĩa mwamwĩrire. Na nĩ ũguo mwamwĩrire rĩ, no wa gũkĩhingia. Rĩu rĩ mwĩ gũkũ na nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũthĩnia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩmũthĩnia? Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũthĩnia rĩ, nĩ mũthuri wakwa worire. Norire tene. O 1990. Agĩthiĩ na akĩaga na tũtirĩ twamuona nginya ũmũthĩ. Mũthuri waku? Mũthuri waku nĩwe ũgwĩtwo ũũ? Stephen Manase Mũirũrĩ. Stephen Manase Mũirũrĩ. Orĩire kũ? Aumire mũciĩ. Agĩkua nguo atwaraga kuma Kangĩma agatwara kũrĩa Mũrang'a kambuni-inĩ ya Buni dry cleaner. Acikinyia ho rĩ, aiga hau ndacokire. Nĩ kwandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩno? Marĩ na kambuni nao, arĩ agent wao. Akarogota nguo, agathiĩ agatwara kũrĩa, ikahũrwo, igacoka igacokio. Na niĩ ndonete kĩrĩa nyamũ ta ĩyo kũrĩa Gatũkũyũ. Rĩu rĩ, ndacokire. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ 1990 gũtiarĩ thimũ ici cia hasta gũtiarĩ thimũ. Thimũ ici irokire mwaka wa 2002 ũguo. Gũkũ thutha mũno. Thutha mũno. Na rĩu njĩra ĩrĩa andũ makinyagĩrwo nayo nĩ marũa. Kana gũgĩethwo na magũrũ. Rĩu nĩ mwamwethire na nĩ mũkĩhũra riboti. Nĩ twamwethangire. No tondũ ndarĩ mũritũ rĩ, andigĩte ndĩ mũritũ. Tũtiathire kahinda kanene, ndagũangire tũkĩmwetha. Koguo ngĩremwo nĩ gũcoka gũthiĩ finally ngĩtwarwo thibitarĩ. Ona nginya mwana ũcio ndaciarirwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrutwo arutirwo. Na mwana ũcio arĩ oho? Ona nĩ graduate. Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu rĩ nake ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ sister yake. Sister ya mũthuri na ũrĩa ũrutĩte wĩra wa goro mũno nĩgetha tũkinye haha. My sister nĩ mwega? Ndi mwega mũno. We nĩwe wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Sarah Mũrugi. Sarah Mũrugi. Sarah Mũrugi kuma mwena wa Kangĩma no njikaraga ndagũrĩte kona. Rĩu your brother nĩ acokire agĩkiumagara? Nĩ oimagarire. Agĩtwĩkĩra ũritũ mũingĩ mũno. Tũkĩgeragia gũgĩtuĩria ũhoro wake. No tũtirĩ twateithĩka. Na nginya ũmũthĩ ndarĩ onekana? Tondũ na kũrĩ my brothers mathiĩte kũmwetha nginya mochari kũrĩ unclaimed bodies. Nĩ njũĩ nĩ ndeto nditũ. Mũndũ athiĩte na ti gũthika mwathika. Tuonaga tarĩ oho. No rĩu akoragwo gũkũ tene? Arakoragwo gũkũ Nairobi. Kũrĩa Kahawa West. Nĩkuo ararutaga wĩra. Wĩra ararutaga ũrĩkũ? Ararĩ wabici ya cukuru wĩtagwo Green Cottage. Rĩu rĩ, twaiga nĩ wiki ta ĩmwe. Nĩ arahikanĩtie? Nĩ arahikanĩtie no na ararĩ na Manase ũcio nĩ aramũtuĩte. Mũtumia wake nĩ ũrambĩte kũra. Akamba kũmweheria no arorĩte onake ta wiki ĩmwe arehe ũrĩa andũ mahĩtanagia. Ona rĩu ũguo. Kahawa West andũ nĩ mahĩtanagia ũguo. No matikaraga andũ a Kahawa West. Mahĩtania thutha wa wiki ta ĩmwe magacokanwo. Rĩu ũcio ndaragĩcokete handũ hacokeri. Nake Mwangi rĩu tũramwaga. Na tondũ ararĩ aripoti Kangĩma thukuru rĩ. Rĩu nona ndarĩ wĩra-inĩ, ndararipoti, ndaroka mũciĩ. Na baba wakwa nĩ mũrwaru mũno. Na nĩ arendaga kũmuona. So nĩ twamwethire na hinya mũno nĩgetha athiĩ kwĩ baba. Kana hihi tokorwo rĩngĩ ekũra nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa rĩngĩ gũkĩhĩtania na mũtumia? Rĩu ndiũĩ. No rĩu ndũĩ gũkĩhĩtania na mũtumia hatirĩ bata wa gũkĩũra. Ningĩ nginya kũhoria thimũ. No ndũĩ no hore. No ndagĩrĩirwo nĩ kũhoria thimũ atĩ tũtirĩ handũ tũramuona. Na ningĩ gũkĩhĩtania na mũtumia rĩ? Ti ithuĩ. Ti inyuĩ ona mũtumia maronanie nake ororiwe na magego thate tu. Tiho hau.
gũkũ na tata wanyu gũkũ githĩ ti tata wao marĩa mangĩ nĩ ingĩkwĩra na ihenya wambe ũcoke mũciĩ ũtige rĩu kwamba kũrĩa mũciari mũtwe twambe rĩu tũkorwo tũkĩdeal na maũndũ marĩa mangĩ please mũndũ gwĩtwo Bernard Mwangi mbica ya Bernard Mwangi mwĩnayo mbica ya thĩna wake nguire mbica ya tene tondũ rĩu nona ũndũ ũcio ũrokire na ihenya alright oire ũkũrehe mũndũ gwĩtwo Bernard Mwangi na ihenya no nyende ũcoke we wĩ harĩa ũrĩ ĩno njege ĩno aya hau mena arugamĩte hau na ng'ombe mũndũ gwĩtwo Bernard Mwangi harĩa ũrĩ ni no nyende ũcoke na mũciĩ aya rĩu rĩ maitũ ndenda warĩrie mũndũ gwĩtwo tũkwaya twanjie nao ndenda twanjie na Stephen Manase ũcoke rĩu wĩte Mwangi mbica yake mbica ya Manase ũkũrehe ũguo tũkũruta ndĩra warie nawe nĩ ngwaria nake Stephen Manase nĩwe rĩu ũrenda mwarĩrie thaa ici nĩraima we Stephen Manase nĩ ndĩraria nawe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ona ngĩkorwo wathire tene ũguo no tũtũire tũgwetereire na nĩ twetereire gũkuona ciana nĩ igwendaga na ni no ngwendaga na ngauga rĩu angĩkorwo nĩ thĩna watũmĩte weherere angĩcoka nĩ wega ona njũragia rĩmwe katangĩũka tũrĩa indo ici rĩu nake ũguo ciugo icio ũramwĩra oke tũihurũke nake na tũrĩa ũkũrũ nake no nĩ tũcũcũ tũtũ wone tũcũcũ twaku na wone ona ciana nĩ cianenehire na ikĩgimara na igĩtwara koguo no tũgwetereire ona rĩu tũtirĩ twakua ngoro nĩwe na tũtirĩ twagũteania na tũtirĩ na ũru nawe na tũtingĩcokera kũrĩa tumĩte koguo mwathani agũteithie ũke alright ndĩra warĩrie Mwangi Bernard Mwangi ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu gũcoka mũciĩ ũririkane guka nowe areta na nĩ mũrwaru mũno na ithuĩ no tũrakũbatara ona angĩkorwo nĩ kũrakara ũka mũciĩ ndũrakarĩtio nĩ andũ othe ũka mũciĩ nĩ tũgũkwenda na nĩ tũrathĩnĩka na kũngĩhoteka rĩ akia thimũ yaku nĩgetha twaranĩrie nĩgetha ũgĩcoka gũka mũciĩ tũkorwo tũĩ ũrĩ oho tondũ nĩ tũrathĩnĩka mũno gũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ rita rĩa kerĩ coka mũciĩ alright mũndũ gwĩtwo Mwangi ni no nyende gũkwĩhoya Bernard Mwangi we ũkoretwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa Kahawa West kũrĩtagwo Green Cottage Mwangi we wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũringwo nĩ tha ũririkane nĩ ũndũ very serious no aigua atĩ maitũgu aroigo ndũkareke anyuĩre gĩkombe gĩkĩ rĩa kerĩ please na ihenya ni nyonyende ũcoke na he ũndũ ingĩenda gũkwĩra Mwangi na inyuothe mũhana ta mũngĩkona rĩciria ta rĩu mũndũ nĩ akoragwo na ex ciake mũthoni mwĩna mũndũ gwĩtwo Chano ex mũndũ nĩ akoragwo na ex ciake ex boyfriend ex girlfriend no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na ex mother na ex father gũtirĩ they will always remain your parents megũtũra marĩ aciari aku gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na ex atĩ nĩwe warĩ mami rĩu nĩ ndagĩire na mami ũngĩ ndĩrenda ũcoke na mũciĩ akorwo nĩ mũtumia mũrahetanirie we coka na mũciĩ akorwo kĩu kĩhiko rĩngĩ nĩ kĩraremire biũ rĩu ingĩgĩkwĩra ti ikũmi njiguaga gũkĩrwo ti ikũmi na erĩ ta arutwo a Jesu no ũndũ wa bata coka mũciĩ don't punish your mother kaba kwaragia ũhoro ũrĩ wama nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ akona mamu wao ũngĩ tata nĩ ũhoro wama nĩguo hĩndĩ akona mamu wao ũngĩ aca nĩthĩ mũtumia twahiki ũngĩ nĩguo no mamu wao nĩ akagĩa ũngĩ acoke arenda kũmũraga nĩkĩ taĩra Mwangi acoke Mwangi nĩ tũragwĩta na ihenya ũcoke nĩ wĩkĩrĩte mamu wanyu ihoru ona ithuĩ tũgacoka kũmaka tuona wacoka harĩa baba wanyu agereire nĩ wendo witũ ũngĩcoka na ihenya na o kũrĩa ũrĩ ũgerio na thimũ ĩyo yaku ũhingũre nĩgetha tũhote gũkũnyita na tũmenye ũrĩ mwega ona ĩkorwo nĩ kũrakara warakarĩte kana nĩ kũhĩtania na mũtumia ũcio ti ũhoro wa gũtũma atĩ ũtuĩke nĩguo wakinya mũthia wa mũtũrĩre waku coka mũciĩ na ihenya nĩ tũgwetereire alright
Mwangi nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka nĩ njũĩ nĩ ũgwĩcũrania Mwangi na nĩ agũcoka Thank you. Ũguo nĩguo njũĩ no ndenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo rĩera tondũ Ngai agĩikara gĩkĩ ndikwenda ũhoe ũrĩa ũhoyaga rĩu nĩ no guo tũraria nawe taguo ũngĩnjĩra Nyari ndenda ona nona Ngai ehande mwĩre Ngai nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũthuri na kĩa mwana mwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ agũkinyie mũico Ngai ndakũhoya roho ũyũ ũrenda kũgwa gwakwa wa kũũraga ũkinyie mũico Ngai ĩtĩkĩra tu baba kũũnina nyũmba-inĩ yakwa Ngai tondũ nĩũĩ nĩ ngwĩhokete nĩ ngwendete Mwathani nowe njĩtĩkĩtie ĩtĩkĩra kũũninĩra roho mũũru wa gũtũũra ũngiaga mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Amen. Nĩwe njetereire Mwathani. Amen. Kũma thĩinĩ wa rĩtwa na rekio mũgirie maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Maitũ rĩu rĩ Ngai rĩu ndegũcoka kũiguire tha na njĩra nene mũno nĩ njũĩ nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno mũno nĩ ũhotaga gũkoma kweri waririkana maũndũ maya rĩu rauga atĩa mũtũrĩre mũritũ njĩraga andũ kaba mũndũ gũkua nĩguo handũ ha kũũra ũtũre ũhoro wĩ muoyo Mwangi coka mũciĩ please Mwangi nĩwe ndĩrenda kwamba wambe ũcoke mũciĩ tũkĩndeal na ũhoro ũyũ ũngĩ wa baba wanyu Maitũ ndĩrenda rĩu mume ũguo mũkore na ũngari na Ngai arokũgiria maithori macio Githĩ tiguo tondũ nĩtwakũhoera na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria nĩ makũhoera nĩ mahoererwo megũkũ bũrũri na nja ya bũrũri ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũico in Jesus name Amen. Aya ndĩrenda rĩu mume gũkũ nĩ kwa Njanjo na ũguo nĩguo gũikaire na niĩ nĩ ngwenda tu mwanake ũyũ ma anjigue harĩa arĩ acoke na mũciĩ nĩ tondũ mamu wao nĩ arathĩnĩka ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ na gũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 300 ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 605566 paybill number 605566 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe gũkorwo rĩngĩ nĩ ihinda rĩaku nĩ mũthenya waku rĩu maũndũ maku makĩagĩre na maũndũ maku magĩcenjie mũthenya ũcenjagia no ta ũmũthĩ mũthenya ũmwe tu maũndũ maku magagĩũka wega na nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere na kũhoera mũtumia ta just imagine mũthuri wake nĩ orire ũcoke rĩu ningĩ atĩ mũriũ rĩ nake nĩ ũcio nĩ ora ai hapana rĩu maitũ ndenda ũthiĩ o harĩa wĩikare thĩ na nĩguo tũthiĩ oro na mbere no ngari wĩna kanyamũ karĩa twĩke atĩ gũkũ nĩ kwa Njanjo na nĩ kuona rũni ndakwandĩkĩra kanyamũ gaka rĩ tũrekera namba cia ngari okay sawa sawa all right nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ oro na mbere wega nĩ tũkũrĩkĩrĩria ndĩrenda twarie na maitũ wĩ haha maitũ wĩ mwega ũhoro waku Timuru rĩu rĩ gũkũ nĩ kwa Njanjo we wĩtagwo Gitagwo Irene Waithĩra wa Werũ Irene Waithĩra Waithĩra wa Werũ rĩu rĩ nũ ũrĩte kwanyu nĩ mwanake wakwa gwĩtwo au etagwo Peter Chomba wa Werũ Peter Chomba Chomba ekũra rĩ orire December-inĩ mwaka wa 2015 rĩu ti rũgendo rũhũthũ rĩu nĩ mĩaka tũrona rĩu ĩrathiĩ kĩndũ mĩaka 7 nĩguo Chomba arĩ mũgima arĩ mũgima tondũ aciarĩtwo 1990 ciarĩ o mũndũ mũgima koguo arĩ na mĩaka 25 cio nĩ mũthuri rĩu rĩ nĩ wakaigana gwaku niwe wa mbere first born no maciarĩtwo marĩ twins na twin sister ekũ rĩu mũciĩ rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Chomba nĩkĩ gĩgũtũma orĩire kũ kwanja aumire gwa sister yake Rũirũ ũyũ twin ũyũ twin sister agĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra wĩre
Mama Regan ndakinya Ngong'u nĩ ngũcoka na ndaigana gũcoka kinya mũthĩ ũyũ ũtũraga o na Gĩthagathago ndũraga na Gĩthagathago tondũ nĩ ndageririe kũmwetha anina ta mĩeri 2 ũguo rĩ nĩ ndageririe kũmwetha ndutĩra mbica tondũ gũthiĩ ũguo gũtiarĩ rita rĩa mbere rĩarĩ hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rita rĩa gatatũ hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rita rĩa gatatũ gũthiĩ no rita rĩa mbere nĩ twamwethire tũrĩ ona sister yake kũhũthĩra arata ake akĩoneka mwamwonire kũ ona nĩ gũkũrehwo arehirwo nĩ anake arata ake nginya harĩa twarĩ Nairobi tondũ hĩndĩ ĩyo baba wao arĩho baba wao ndakuĩte baba wao akuire 207 na 2017 kana 207 207 ĩno rĩu koguo nona rĩu ambĩrĩirie kũra hau mbere gũthiĩ agathiĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩcommunicataga na anake acio makĩmũrehe nginya harĩa baba wao augire tũcemanie Nairobi na magĩũka na tũkĩinũka nake arabu rĩa kerĩ ningĩ akĩũra nĩ rĩrĩa arorire aca rĩrĩa rĩa gatatũ tondũ ora nĩ aikarire agĩikara we nginya ngĩũria baba wao rĩu tondũ nĩ tũikaraga ũguo tũtekũmenya kũrĩa Somba rĩ akĩnjĩra rĩu rĩ ũcio nĩ mwana nĩ waku mwethe niĩ ndigũtindanĩra na mũndũ mũgima no nĩ twahũthĩrire njĩra iria twahũthĩrire nginya tũkĩmuona na agĩcoka mũciĩ kũgerera aumire kũrĩa aumire agĩthiĩ gwa cũcũ wao Kĩrĩnyaga na tũkĩaria nake na thimũ na ngĩmwĩra oke Somba nĩ arĩ thĩna wa meciria ndarĩ na thĩna wa meciria ona ndarĩ handũ gũthia oigaga thiaga nĩkĩ reke njuge kũringana na mũtũrĩre mareretwo rĩ nĩ baba wao rĩ baba wao nĩ amarerete wega mũno na Somba ndareretwo na thĩna ona hanini no nĩ gwakinyire baba wao akĩambĩrĩria kũrwara akĩgĩa na agĩkorwo na thĩna wa mwĩrĩ rĩu thĩna ũkĩambĩrĩria kũingĩra hanini rĩu thĩna ũkĩambĩrĩria kũingĩra hanini rĩu rĩ nĩ tweka atĩ rĩu rĩ Somba nĩ tũkũmwarĩria na Somba amenya atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ mũtũrĩre wake na thĩna nĩ umagwo na nĩ wega ta mũndũrũme rĩ nĩ kũrũgama arũgamaga agaface challenge ĩrĩa ĩho mũndũrũme ti kũra oraga koguo Somba we wĩ harĩa rĩ ũmenye wĩ mũndũrũme na wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mũrũgame na maitũguo mũface maũndũ marĩkũ rĩu rĩ nĩ atigĩrĩire baba wao akuĩte nĩ atigire baba wao akuĩte sawa rĩu koguo we Somba we wĩ harĩa rĩrĩ ũmenye we nĩwe ũtigĩirwo mamu wanyu Somba coka na mũciĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua Somba arĩria Somba wĩyũmĩrie ũguo maitũ nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene mũno mũtumia ta ũyũ rĩu mwana athiĩte na nĩ njũĩ harĩ we nĩ akoragwo agĩkira agĩũria atĩrĩrĩ kagwathirie atĩa kagũthiaga atĩa na tũgakiuga maroho marĩa mothe matũmaga ciana kana andũ moime mũciĩ tondũ ĩkoragwo roho wa gũikia mũndũ na kĩano ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Somba nĩwe twagwĩta rĩu we wĩ harĩa ũrĩ ũcokererie na mũciĩ hinya ũcio ũtũmaga ũre kwanyu nĩguo twawagithia kĩene tũrenda kwambĩrĩria mwaka ũyũ na maũndũ merũ in Jesus name nyina wa Somba arĩria Somba ona ciugo igĩrĩ Somba niĩ ndĩ ta mamu wanyu nĩ ndũraga na ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ ũndũ waku ngakorwo nginya ngĩrwara pressure ngeciria ũhoro waku na ngĩũria kũrĩa wathire please Somba angĩkorwo nĩ ũrainjigua harĩa ũrĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ hoete mũno nĩ njĩrĩte ndungata nyingĩ mũno cikũhoere please ũcoke na mũciĩ nĩgetha tũtwarithie mũtũrĩre witũ na mbere tũtirĩ harĩa twatũire Somba no Ngai no egũka na nĩ egwĩka wega
please ndagũthaitha o harĩa ũrĩ Coba okorwo nĩ ũranjigua no korwo ndũranjigua Coba arata aku nĩ maranjigua makwĩre nĩ ndĩragwĩta ũke na mũciĩ. Alright. Coba kothaitha gwatia ũkaigua Coba coka na mũciĩ. Itherũ tarĩrĩ nĩ rĩtũmaga ũkaigua nginya nĩ kwagĩa na mũrimũ mũciĩ kana ndwari nĩ tondũ wa maũndũ ta ma pressure na maũndũ ma mũthemba ũcio katiguo. Rĩu nĩ ũhotaga gũkoma waririkana Coba? Reke njuge Coba tondũ niĩ ndiathire kũmwetha mocarĩ na ndiathire kũmwetha borithi tondũ nĩ ndaiguaga nĩ aronwo na ngerwo nĩ andũ nĩonirwo mĩena ya Rwaka no gwitũ nĩ hau Mũcatha no ndangĩũka. Ngacoka ngerwo nĩ aronwo Nairobi. Rĩu koguo ndiarĩ na ũndũ cia atĩ no thiĩ ngamwethe kũndũ ta mocarĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ aronwo. No currently ta rĩu kuma 2018 hena mũndũ wanjĩrire nĩ amuonire na haha Ngong Road mena anake na anake acio matiarĩ a gũkũ Kenya. Anake acio marĩ Congolese nĩo maikaraga nao na haha ũguo apartment ci hakuhĩ na haha Kalonzo Advocate. Alright. Na tũgĩteka step off gũthiĩ kũromũrora na tũkĩrwo atĩ anake acio nĩ marathamire kũndũ kũu koguo tũtigana kũmuona. Ndũkamake Ngai we nĩoĩ kũrĩa arĩ na guoko gwake ti kwonju nĩguo kũhota kũmũkonora o harĩa arĩ. Koguo ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkũnyitanĩra hamwe wĩra ũcio tũkũruta hamwe na gũtirĩ kĩndũ ithuĩ twĩtagia mũndũ gũkũ kwa Njanjo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ kwena ngari na agũkwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke. Okay. Githĩ tiguo? Nĩguo. Alright. Thank you. Pole sana na Ngai arokuonekanĩra. Amen. Coba we wĩ harĩa ũrĩ coka na mũciĩ nĩ tondũ ti wega kũherithia mamu wanyu. No maũndũ maya thutha wa gwĩka research nĩũkoragwo wĩ roho mũru wa kũingata mũndũ na nĩguo andũ matũre manyarirĩkaga. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ we Coba we harĩa ũrĩ we coka na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndĩrenda tũthomerwo mohoro ma thaa ĩmwe nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina. No mbere ĩyo ngũririkania atĩ niĩ ngiuma rĩu tũroka kwamba gũkũnengera ing'otore ciaku thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbeca. Waingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 605566. Tĩrĩkũ 605566.